Arutwo matanyihĩire mũgwanja nĩ maragurarire hwaĩ wa ira thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba igĩrĩ cia toro thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kamba. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ hwaĩ wa ira, thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ na arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ciumia igĩrĩ tu kuma twarehe ciana na aciari amwe mararehete ciana cia form 1 na marahotete gwĩthũa harĩa megwĩkinyĩria, gũtirĩ kĩndũ tũtigĩtie mũhuko. Na balance na rĩu ningĩ tũngĩongererwo mũrigo ũngĩ nĩ tũgũthua mũno na rĩngĩ ona tũnyitwo nĩ depression na rĩu ningĩ tũremwo na gũthomithia ciana. Mwaki ũyũ ũcinire nyũmba igĩrĩ cia gũkomwo nĩ arutwo, mũkana ũkĩrutwo angĩkorwo he mũrutwo ũnyitĩte itemi mũtino-inĩ ũyũ no nginya ang'ethanĩrwo nake kĩwatho. Muongee na watoto, tukishika mmoja tujue ni mmoja wao amechoma hii domu. Hakuna kumuita mtoto tena, inaishia hapo. Huyu anakuwa criminal. Kwa sababu tunataka tujue hasa moto ilitoka wapi. Tukijua ilitoka wapi, tutaweza kuzuia ingine in future. Kiroko kia ũmũthĩ gĩthagathago nĩ kĩyumĩririe, aciari makĩenda kũmenya ũrĩa ciana ciao ihana, ĩndĩ gũtiuma na mũndũ wa kũmahe riboti o yothe, na ciana iraire irathi ikĩgũgũnwo nĩ heho. Nginya matureci ciao nginya kĩ ciothe nĩ hĩu, na tũraigua tũhinyĩrĩkĩte mũno twa ciana citũ tũtirĩ tũramona, na tũrona arĩa angĩ mena mabandĩji maraire me irathi-inĩ na arĩ marwo harĩa raini ũguo tuone ciana citũ cisawa. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, mũtino ũyũ ũkĩhanĩka kiumia kĩmwe tu thutha wa arutwo a kĩrathi kĩa form 1 kũingĩra thukuru. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.